Mathina ma mirire miuru, atumia aingi kuheo ciana mari acerere, airitu anini kuhanda, mirimo ya kansa hamwe na itumi ingi nicicungiririe kuongerereka gwa atumia kugia na thina wa fistula. Giikaro-ini giki gia guthomithia memerekia ciigie thina uyu, anyiti itemi matongoretio ni mutaaramu wa kurigita thina uyu wa fistula Betty Kasioka, maugite atumia aingi manyururagio na kumena uria mekora thina-ini uyu, thengia ya gukorwo murimu uyu ni urigitagwo na ni uhonagwo. Atumia aingi ona matikoragwo makimenya ni thina uriku menaguo tondu matiuĩ, athuri ao matiuĩ, meciragia no kawaida, na aingi makirite mucii na mathina macio. No ungiona mutumia umwe wathondekwo fistula umenye hena angi 50 matari athondeke. Atumia aingi ni makoragwo makihitha murimu uyu, no na mbere anene ni ria ataramenya kiria kirathii na mbere na miri yao. Koguo ungiigua wina saini ici ithatu, thie thibitari iria hakuhi nawe no mataririe uria uraigua. Netuona ringi nda cia tene ni itumaga teenage pregnancy no itume ugire na fistula. Through our youth advisory champions for health nitukuhota ku reach out to our young people nigetha tumere importance ya ku abstain na gweterera mahinda maria magirire nigetha tuhote kugiririria, tondu ithu twitikitie kugiririria ni kwega na ni raithi gukira kuhonia. Ruhonge rwa MREF na Flying Doctors ni umanyitanire na thirikari ya Kiambu kugeria kunyagia ndumiriri ciigie thina uyu matura-ini. Mubango uyu uri na itanya ria guthaitira aria makoretwo naguo na magakorwo matekwamukira urigiti. No andu aingi matiumagira kuga mena fistula ni undu wa stigma. Koguo nituthomithitie our community health promoters kuma sub county ciothe citu 12 uhoro wa fistula, na ni makoretwo magiteithiriria makaeducate andu ma create awareness na wandu makahota kumira. Na kuma Wednesday ni tugakorwo tugitrain our new sub county Githurai community health promoters ni magathomithio na nigetha mahote andu mamenya kiria kirehaga fistula kana uria ungimenya wina fistula nigetha mahote kumira. Ni tucokete tukamenya athuri ni magiriirwo gu play part uhoro wa fistula, na tondu athuri rimwe matikoragwo me open, turatumira our male champions na ni tugukorwo tukimathomithia gugakinya Friday, na nigetha acio male champions ni andu to identified, amwe ni boda boda, amwe ni na ku mecii-ini. Koguo acio champions ni mekuricha utu wa men nigetha muthuri angikorwo ena undu angihota guteithiriria ahote kurifa. Murugamiriri munene wa ugima wa mwiri wa muingi Kiambu Teresia Wanjiru akiuga arigitani a kwirutira matura-ini ni marikitio guthomithio ciigie thina uyu. Gatagati ga ciringi 90,000 na ciringi 150 ni citumikaga kurigita thina uyu thibitari-ini cia muingi. Bururi wa Kenya ukirikana uri na utingiaru munene makiria wa arigitani a thina uyu. Na kwa huu msimu tutakuwa tunaenda kaunti ya Kisumu. Tushaanza tayari, kampi inaendelea, itaendelea hadi tarehe 6 mwezi wa 3 unaokuja. Kwa hivyo tunawaalika wakina mama ambao wako Kisumu ama hizo sehemu za hapo karibu na Kisumu waje wapate usaidizi. Iwapo Kisumu ni mbali, tunawaalika pia mkuje Murang'a. Mwezi wa 4 tutakuwa tunafanya camp Murang'a, na baada ya hapo mwezi wa 5 tutakuwa Nairobi katika Kenyatta National Hospital. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua.